O rĩngĩ tũcemanie na mwandĩki ta mohoro Simon Ngure, onake agĩtũhe uge wa aikari. Ngure, angĩkorwo nĩ ũranyita na njĩra ĩgwete, tũtarĩria uge wa aikari a kũu ũrauga atĩa? Studio gũkũ nĩ Nyandarũa, itũra rĩa Gathĩrĩga, gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩbĩbĩri, na ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari cia matũra. Ndĩkĩrĩ na aikari a gũkũ arĩa ngũkorwo ngĩaranĩria nao nĩgetha mamenyithie hihi kana nĩ makoretwo makĩona umithio wa mbeca iria makoretwo makĩamũkĩra gũkũ matũra-inĩ. Na karibu sana, gũkũ nĩ Inooro TV. Kaunti hatirĩ ũndũ ĩratũteithia. Nĩma magoti nĩ mararogota, na kũrĩa mararogotera magoti-inĩ rĩ, mararogotera mabiacara-inĩ. Na tũkĩrora gũkũ Nyandarũa rĩ, mabarabara no gũthũka mathũkĩte. Ithuĩ tũrĩ akui a nduthi, rĩu nduthi citũ nĩ ciunangire bearing ciothe, o tũkĩragwo nĩ tũratinio magoti. Rĩu tũrarigwo magoti maya ĩ mararĩo nĩ imemenyi kana nĩ ithuĩ ithuĩ tũramarĩhĩra mũcara ũcio marerĩha mũcara mũingĩ. Koguo nĩ wega ona kuma rais tũhote gũcokacokia mũcara wa ũrĩa marerĩha kuma mũmbunge. Thengiũ, mũthuri ũngĩ ngorwo ngĩaria nawe haha. Rĩtwa rĩaku, na hihi gũkũ matũra-inĩ thirikari ya kaunti nĩ mũrona umithio wa bajeti na mbia iria ciamũragwo cigakorwo cikĩmũkinyĩra gũkũ? Niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Kabaikwa wa Waithaka, na niĩ ndĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ rĩa Maninge, Gathĩrĩga area. Na kũringana na magoti marĩa tũretio nĩ gavana Badilisha kana igo thirikari ĩno ya kaunti, niĩ nĩ ndĩraga bata wa gũkorwo tũgĩtio magoti mahana ũguo, tondũ tũtirateithĩka, either nĩ barabara-inĩ, ta rĩu barabara Gathĩrĩga Road, barabara ĩyo yothe nĩ thiru. Tũtũraga na kĩrĩro hĩndĩ ciothe, tũtũraga twĩtanaga, tũgeta mbae, tũgeta Badilisha, tũkerwo nĩ tũratũmĩrwo nene nĩgetha moke marore barabara ĩyo kana nĩ njega kana nĩ ĩrĩthiĩka. Rĩu tũu tũhenetio nĩ tũmenyerete. Ũhoro wa mathibitarĩ, mathibitarĩ maitũ matirĩ na ndawa rĩu, na tũrarora tũkarigwo atĩrĩ, kaĩ mbeca magoti maya tũretio rĩ, kaĩ mbeca ici itwaragwo kũ? Tondũ ithuĩ no kũrĩa tũrarĩra, ithuĩ tũhana ta aikari aya a kwanza a area ĩno ya Nyandarũa. Hĩndĩ ciothe tabarĩra cia ũthii wa na mbere cigĩkinyanĩrio nĩ gũbataranagia aikari makorwo magĩtwo mĩcemanio, makorio mawoni mao kana public participation. Gũkũ nĩ ĩkĩkaga? Ah, gũkũ public participation ndĩkakaga, tũtiĩtagwo. Tũiguaga tũiguaga mara tũkaigua nĩ karaũ, mara tũkaigua nĩ wa nĩ njabinĩ, mara tũkaigua nĩ injinia, no itũra rĩrĩ itũ na tũtirĩ twamona. Na nĩkĩo tũrahoya ithuĩ tũhana ta aikari a itũra rĩrĩ kana haha area ĩno tũrĩ rĩu tũrũgamĩte haha hetagwo Kĩrarwa, ithuĩ nĩ tũrarigwo na magoti twĩtagio nĩkĩ. Tũtirĩ ũtungata tuonaga, either gũthondekerwo kĩrĩa sewage citũ, kana hihi gũthondekerwo, kana nĩ kũrogoterwo maratathi. Tũtionaga mũndũ ũrĩa ũtũrogotagĩra maratathi itũra gacatenta gaka gaitũ. Rĩu na tũgĩcoka tũcoke nginya kũrĩa mĩciĩ-inĩ, tũraigua nginya waru nĩ tũrĩrĩhagio, ng'ombe nĩ tũrĩrĩhagio, ngũkũ nĩ tũrĩrĩhagio. Magoti maya mothe tũretio nĩ Nyandarũa rĩ, kaĩ mbeca ici itwaragwo kũ? Hau nĩho tũrehoya mũno twĩrwo atĩrĩrĩ, mbeca ici ithiaga kũ? Itirateithia bara, itirateithia ndawa mathibitarĩ-inĩ, itirateithia ona ciana citũ mathukuru-inĩ. Ona tũrathikĩria tũkaigua kũrĩ kũndũ anga ciana cia natha iheagwo ũcũrũ. Kaĩ Badilisha wekire atĩa? Watwĩrire tũkũbadilisha kĩ? Tũbadilishĩre rĩu tũrona mbaĩ watwĩrire ũgũtwĩkĩra atĩa? Twĩkĩre rĩu tũrakuona. Okorwo ti ũguo, tũgĩkĩmenya atĩrĩrĩ, thikũ no iragĩthiĩ, 2027 no ĩroka. Thengiũ. Ĩyo nĩ thauti ya amwe a aikari a gũkũ itũra rĩa Gathĩrĩga, na nĩkuo ngũtinda ũmũthĩ ndonye matũra ngĩone kana hihi ũguo aikari marauga ũhoro wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkorwo citakinyanĩirio kana nĩguo kũhana. Ngũcokerie mwaro studio kuma gũkũ Nyandarũa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.